kura njira ti mehia ni kura ukamenya ni urite no gathi na mbere ona kura muthenya wa muthi turariririe cia urimi tutikwariririe cia njira no ndirariria na mbeu njithi mundu wa nora njira no agacoka akamenya aca ndikura na kou ngucoka urimi-ini hari urimi niho onire ati ni kihitho kiega. Honest? Yes. Gacokia ngatho ni gucemania nawe. Ndakena. We niwe watwirire ndugucoka kura ringi. Ta ririkanie mwiroreri witu na ukimera ni worete njira ri na umioneire urimi-ini ri twari horo wake hihi nireke ngwire ni ugute ikinya ni undu wa rigi mitugo iria twanake tuigagirira ni undu wa unyui wa njohi na ndawa cia kurebia ugate mwerekero nginya watwaro thukuru ukaremwo kiundu kiu ni gikoretwo gigituthigia muno ta mbeo njethe ni ndi umwe wao aria ndorire miaka mingi 10 kuhikio ni njohi no ni ndagicokire guthi ngithondekwo ngimenya atiriri kumbe no njukire ringi na ngirigwo njira iria ya huthu na ya raithi kwambiriria ni njoke urimi-ini na nikio kuona ni ngwetha biu na ni guthi kundu guothe guthoma uhoro urimi niguo nyoneka ni kuhe kanyamu kega. Ta twire hihi miaka iria worire kuria njohi-ini na miaka ino ukoretwo urimi-ini ni riku miingi na ni riku ikoretwo na umithio iyo miingi ni ri ya njohi-ini reke na niyo yorire na ndikamiona ringi na niguo ndari na hinya ni ona ngitwarwo rehab ndari na kilo 38 niyo ndatete hinya muingi mwanake na miaka 30 ukorwo uhuritwo ni njohi 38 na magego hatari magego ndire mutumia ndire na hope no reke ngwira ndagicokire ngiukira ndatwarwo ngithondekwo na ngihinguka maitho ngimenya haiya koguo kwina njira nyingi mundu nditambe othe ingithondeka maica makwa ndiakuire ngoro. Twaririe kuma hindi iyo wetikira kuoya ikinya riria ria rehab na hindi no woire rehab ugithie urimi-ini ugitigana na njohi iria ugicoka urimi-ini ukoretwo kirima ki na hihi thabari no ya kuya urimi iguteithitie ate? Nie my brother ngwamba gukwira atiriri urimi ni njokereire no kona ndacokea ndire mugunda nie ni magira iguru wa nyumba balcony kure iguru ngoya maratathi ma thimiti maria mateagwo kou ngithie tondu ndakenyua ciringi ona 1,000 nie ndoire oigana nirio ndagurire mbegu ngiita seedlings ndacita seedlings ngiita cia mboga ngicihanda maratathi-ini mau ma thimiti kou balcony kuma hau reke ngwe tondu ndahandire maratathi 1,000 ni ndonire 30 kuma o maratathi na hatire teri ndoni tiga kuhoya ndahoire teri na thumu ngeigirira kou urimi wakwa kurima to kuoya icembe na we wi muhiano ati kurima to gutindaga haria ugitokothania ndoro hapana muthenya wa umuthi ni woire ikinya ria guka ningi kwamukira mathomo maya ukwendaga kuongerera niki ukwendaga kuongerera na niki wakorwo githoma niona wa mbere guka nyonekana mbeo njithi kana no turoya urimi ta undu tungi kimu kimaisha na ni ndakena kwina namba ya anake na iretu ndona guku na magenia muno mena wendi wa guka guthoma no ni ukia mbere niguo njukire menye umuthi kwina githomo ni ndienda guka kumenya uhoro wa nyanya na kindu kingi giothe kingi baita niguo hote guikara maisha ngirera na ngirera family yakwa niguo nyone kindu muhuko niguo ona thii na mbere kugia hope na maisha niguo na ngakigura mugunda. Honest muthenya wa umuthi wauma ki nakio guku na mundu mbeu njithi matare mahemberio urimi ri ritane yaku ni ririku na muno tukiona monanio ta maya ma urimi kuria arimi muka kumatha ugi ni wa mbere nguga ni information iria ndagia guku kwina maundu maingi ona ndiramenyaga nginya technology iratumirwo urimi-ini nginya kurima wega tohoro wa drip nginya ndona bata wa greenhouse ndamenya nyanya uria cingiremwo wega kumenya mirimu wakiri ndacoka ndomena no thome kilimo as a biashara nyonage mbeca wega na ka space kanini ndiraiga nie ndikire na mugunda ni ndamenya kumbe no thondeke naki na ka space kanini mbeca nyingi ndirorera mboga gukuma uria ithaka na nyanya na spinach ndaiga wa niki kingigiria njire ona mbegu njithi ku igerie tondu ona no kugeria ndageririe na ngicoka ngienda wendo wa guthie ngiheaga ki ugi na ugi ucio ndona guku wa Ruhiu farm ni muingi muno na ni ngucokia ngatho ni thirikari uguo iratu support guku Kiambu ta mbeo njithi tuke tuthome na tuigua ndeto njega ati ni tuguthomithio na tuthie twambiririe urimi kou muci ni waku atire ya matumbe kana ni yake ero tirira ke nguthekie reke nie ndiraitaga tuta ndoka ndabundithio wa technology kangi haha ati ngahandira haha ngatwara ngarimira maratathi-ini makwa wega ndirate mai ndirada urwira muingi ona ngirwa haha ni icembe riku ngutumira ni ndirabatara nie ndirathi njikire gatiri gakwa na thumu wa ng'ombe na mbegu ciaku na tubego tu ndegurira guku twega kambuni ciuma nyingi guku thie ndihande ni thia mbere kurima
tumere atiriri no korwo ndwarikirie githomo ni undu ni weteire ri urimi ni ugugucokia thukuru no thome makiria ni ndona ndathi nginya ndathoma horo wa miti ndona haya no nyone milioni haya no nyone ona nyanya na milioni ndamenya ni ngwambiria kina tondu simple tutige kuga atiriri maundu manene tutakona miaka ona ringi twakura tha ici haha turi twambi hau turi na ndona ndagura tutire tuthie hande seedlings cia nyanya thondeke cia guka kimera giki kingi ni tugucera kurio ri na ni tuguka nietha tumunie titheru ri kuri matokwa icembe na kuri matokwa icembe tiga tuiretu twa thikũ ici turia twacire kuinie reke ngure ndatuna nginya tu ni twihakite ndwara giko ni turarima ni turamenya kuria mbeca ire ha we tamere marime tamere o hare kamera-ini yaku ri ati kuri matokwa icembe na we ni witikirite ono kono warite ri ni ugucoka urimi-ini no coke nginya thukuru karamu no icembe no reke gutire ringi riega ta icembe woete ugacoka mugunda wi mbeo njithi to twina hinya ucio tuthie kwananga na maundu maingi tutumire na kilimo biashara tukuona faida na tuguteithia big four ya bururi uyu wa Kenya. Asante sana thank you muno na ni urakeigua ati ti theru kuri matoko ya icembe ati ona gikorwo ni orite ni acokereire urimi no urimi ni ukumucokia thukuru tondu guku kwina thendi njeta Muciri FM twambe tuhuruke o hanini tugicokereria tuigue nao arutwo ri marauga atia ni makurima kana nao makuga aca ni njuyo nawe ni uwi ni tukurima tugathie haraya cia urimi mukinyaniru nicio turaririria muthenya wa muthi na ta uria ngwirire ati tucemanitie wa Rohio Farm muthenya wa muthi twi county ya Kiambu na ndi na ciana cia thukuru ndi na mwarimu wao haha tondu tukiugaga roru rutari njau ni kuhukaruhukaga rwito rwa urimi tutikwitikira ruhuke muthenya wa muthi ndi na arutwo kuma Kamucege secondary na mwarimu wao haha mwarimu nita ici ta twire we mwarimu wa Girigaca tabio mageithie haria kamera yaku ni were mageithie no mere ukirehe ciana ciaku guku ithomere nikio marehire mathome ni njitagwo Mr. Kago na thomithagia thukuru wa Kamucege secondary na ningoretwo ngithomithia Girigaca miaka mingi na riu mingi ni taigana hihi miaka 20 kindu miaka 20 kindu bwana na ningoretwo bwana Kago on nigutinio hanini miaka 20 kindu ri ni ugutwira tukirikia muthenya wa umuthi wina aruto aigana maumite kou magakorwo me successful farmers uguka wonjigere mere thukuru ikoragwo ku thukuru ino ikoragwo Kamucege thiini wa Kamburu ward thiini wa Rari constituency thiini wa Kiambu county muthenya wa umuthi ri twacemania guku urehete arutwo aku moke mathome niki hihi wonire ati mutiguthoma PE mutiguthoma mathabu muka guthoma cia urimi tumigia kurehe arutwo guku nigetha merute horo wa kurima urimi ungimarehera faida mone mbeca kana matuike nginya self employed riu riria mekuma cukuru na memuci nginya thaa ici ni monete undu mangihota gwika maundu matari meciria ni monete thiini wa tumigunda tunini no wone faida tukite urimi-ini guthoma cia urimi wa kiriu nigetha tukorwo tugithondeka thendi no kuringana na uria urimi ukoretwo ukioyo na uhuthu na ni ugwitikania na nini ati urimi ndukoretwo ukiheo tuge kipaumbele kuringana na uria wagirire urimi tuga ni backbone ya bururi wa Kenya no mathukuru-ini hihi ni tukorwo tugithomithia twathomithia ciana guthondeka mbeca ni tucithomithagia guthondeka mbeca urimi-ini hihi ndigwiciria ni tumathomithagia guthondeka mbeca urimi-ini tumathomithagia muno uria mangihituka subject ya Girigaca theory ni ha hihi tu ni ithua ciari tuhititie ni ciana ihititie ni arutani ni thirikari kana hihi no ukoretwo atagwikira tuge mkazo urimi witu nguga tutingibure mundu ono umwe no to blame the system of education tondu ikoragwo content based riu koguo mundu eciragia horo wa syllabus riu ugathomithi syllabus rucoke thukuru-ini uria wanyu wa Kamucege hihi ni muri mugunda na mugunda uria ni muhuthira gukorwo mukirima kana mugunda uria ni wa guthakira ni turi mugunda na ni tuhuthagira gukurima ni turimaga kahua kwina kahua kega kana kahua hivi kega nginya andu aitura ni moka guthoma nako na thara na no kurithagio ng'ombe mwina ng'ombe muthenya wa umuthi ungiringithania urimi uria mwina guku uria na urimi uria mwina guo thukuru urimi uria wona guku ni urimi uriko wi iguru tutige gukawa Rohio tuke thukuru yanyu wa Rohio iguru uguo ni kuga he maundu mungikorwo mukiruta guku mutware thukuru-ini ni ta mariko hihi especially horo wa kuirigita tondu riu andu a ba Rohio moistiriri project ici guku ni mareka irrigation a lot of irrigation
na kuria tuthiikaga irrigation koguo tuthiaga na season kwaga mbura tugathie thi kwagia mbura tugathie iguru. Nĩ kuga hihi nĩ mũkoretwo mũgĩka water conservation, inyuĩ nĩ mwĩtegagĩra maĩ thukuru mũkeigĩra mũkamahũthĩra kana mũtianjĩtie? Marĩa tũtegete no ma kũhũthĩra kũnyua. Mũtirĩ mwataga maĩ? Nĩ twenjete well no nĩ rathikirwo kũira mbura. Mwarimũ hau nĩ ngũkũhe challenge. Kumania na mũthenya wa ũmũthĩ no nyende tũkorwo tũkĩoga nĩ tũkuoya ikinya. Nĩ ikinya rĩrĩkũ ũngĩenda inyuĩ ta administration ya thukuru mũkorwo mũkĩoya kumana na maũndũ marĩa mwathoma gũkũ na maũndũ mangĩkorwo magĩteithia ciana ici gũkorwo ikĩgĩa na skills cia kwĩyandĩka ona ciarĩkia thukuru rĩ ikauga niĩ ndathomeire ũndũ mũna thukuru na nĩ ũndeithĩtie mũtũrĩre-inĩ? No tũmaheire plot, tarĩu tũmaheaga plots me form 4. No kono tumahe plots kuma form 1 ri tujoke tu revive kirabu takia young farmers. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkorwo kana hihi mwito waku kũrĩ arutani arĩa angĩ, arutani anene, arutani a ngirigaca, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkorwo ũkĩma challenge meke? Ingĩma challenge meke rĩrĩ ma university thĩinĩ wa mũgũnda nĩgetha mũgũnda rĩ ũsupport nginya thukuru to mũgũnda no ũhothe gũsupport thukuru to taruka kararĩha gwa ciringi ta 50 kĩndũ ukona mũgũnda ũraruta kilo ngiri ta 10 rĩ ũrĩtwo na 50 no na wĩna mbeca. Uramekithia mathabu ĩ? Ndio kana mathabu macio nĩ ũgeretie gwĩkithia administration ya thukuru ĩrĩa ũko? Taru last year we had a good amount of coffee. Muthenya wa mũthĩ principal wanyu tondũ egũkũ rĩ nĩ ngũkorwo ngĩmũrehe tabarĩra-inĩ ĩno onake tũkorwo tũkĩmũigua no nyambe njigue kuma kũrĩ arutwo arĩa mũkire nao hihi kana he kaũndũ mathoma na kaũndũ kau mathoma rĩ nĩ kaũndũ gagũkorwo gakĩmateithia? Nĩ gagũmateithia. Ũkwenda njigue kuma kũrĩ ũũ nĩ mũrutwo ũrĩkũ we ũĩ atĩ nĩ mwakorwo nake no nakorwo agĩtake notes? Taru Modia haha. Modia, karibia hapa. Mimi nataka kusalimia mama na dada wakiwa kwa Naivasha. Hivi leo tumekuwa hapa kwenye maonyesho ya ukulima. Sijui kama kuna jambo lolote umesoma kuhusu kilimo biashara ambalo unaona wewe unaweza enda ujaribu kule nyumbani ama ujaribu ukimaliza shule. Mimi tumepitia vitu mingi huku. Tukapitia kwa nyanya, cabbage, spinach, nyeni. Lakini mimi kitu imenifurahisha ni cabbage. Kwa nini cabbage imekufurahisha? Mimi cabbage nimeona iko na sell mzuri. Nimeona nikiweza tafuta pesa vizuri na nipande na nijue ile cabbage umeona ni kama inaweza kuletea faida. Inaweza niletea faida. Na kule nyumbani unataka kufanya ukulima kule nyumbani ama unataka utafute plot mahali pengine uondoke? Ni nyumbani. Nyumbani? Kuna shamba kule nyumbani? Kuna maji? Kabisa. Kwa hivyo pale ni tu kwenda kutia cabbage na kufanya nini? Ni kupanda tu. Ni kupanda tu? Umeambiwa ni kupanda tu? Kuweka manyua, magiria maji, kuweka zikikuwa kubwa ama zitafuatwa na magonjwa na magiria tu hizo dawa zetu tumeambiwa. Na kila darasa hakukosi wanafunzi walio nyuma wanapiga kelele. Hata hapa hili darasa letu kuna wao pale nyuma ni kucheza tu, si tunawasikia? Kwa hivyo kuna wale waliokuja hapa kwenye maonyesho kukuleta, si ndio? Kwa hivyo wale wanapiga kelele tunajua ni kina nani, ni wale waliopeleka, sitaki kusema mengi. Asante sana Bwana Mondia. Na kuna binti hapa nimesikia na yeye pia anataka kuwa mkulima. Na tumsikie kwa majina ni nani? Hebu songea mbele kidogo ili uonekane. Asante sana. Kwa majina ni nani? Kwa majina naitwa Monica Mudhoni Kamau kutoka Kamushege Secondary School. Kwetu ni Nyamuthanga. Ningependa kusalimia mama yangu kutoka kule Nyamuthanga. Lakini tumekuja Ruiru leo, tumetembea, tumesoma mengi, but kwangu tumetembea kutokaona nyanya, cabbage, mahindi, animals and everything. Nini kimekuvutia sana kwenye ule ukulima wote? Ni nyanya. Nyanya kwa nini imekuvutia? Sababu ina urembo ama kwa nini? Iko na ulaba lakini iko na tu na demand. Iko na demand. Yes. Na tulisoma kwamba mahali palipo na demand yes. Ni kumaanisha wewe utatengeneza pesa. Utaheshimu ukulima vipi? Una mipango gani ya kulima kibiashara? Nimejua management ya nyanya leo. Nimetafuta tukienda nyumbani, nitaenda nianzie kazi ya nyanya. Nitafute kwenye nitapata the seed, nikuje nifanye seed bed, alafu nianze management, nipande at least kikomaa nizipeleke sokoni. Soko lipo? Soko lipo. Lipo wapi? Lipo Githunguri. Githunguri. Kwa hivyo ushajua soko mahali lipo na mbegu mahali iko na shamba na mafunzo unayo. Tunashukuru sana ya kwamba umeweza kusoma leo. Na asante sana na ufanikiwe kwenye ukulima. Sawa. Na ukulima sio ushamba. Na hiki ni kipindi tulisema ni kipindi gani? Na hapa tunasema
na nä å rakäigua atä kå rä ma to kuoya icembe no må haka å korwo å kä oya icembe å kä menyaga å rä a å reka nä wakä ona arutani gå kå na arutwo merutä ire makorwo magä thoma nawe no ngå rie å gä korwo ndå thiaga gå thoma å kä menye kå rä ma å gå tå ra å rä maga na icembe njä ta må Ciri FM må rä mi digital na haha tugaga kå rä ma to kuoya icembe.